Nĩ ngatha itũ nĩ atũrutĩire wĩra mwega. Ngai arokũrathima. Amen. Asante. Wow, God is good. And all the time. Geithio cio mwere Happy New Year. Happy New Year. Wana St. Luke's. Gĩkeno nĩ kĩu. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Eyo nĩyo slogan ĩrĩa ĩkuo Kiambu ĩro ciongi. Roho ndio hiyo. Thengio mũno mũtungatĩri witũ wa Shosho Vicar General atungatĩri arĩa othe mwĩkuo leaders aitũ matongoretio nĩ Bwana Simon mũrata wakwa, athuri a kanitha, kwaya itũ njega, athuri na atumia. God is good. Nĩ gũkena tũrakenera Ngai nĩ tondũ wa kwambĩrĩria mwaka na high notch. Mwĩrĩ ũcio ũngĩ mwaka nĩ wambia wega. Ni mwaka nĩ wambia wega tondũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kiambu County harĩa hothe rũmĩte CEO wa Kiambu County Kabete Ward na to Kabete Ward St. Luke's King'ero. What a day. Thank you so much, Your Excellency, Dr. Kimani Wamatangi, our able governor, Kiambu County. Thank you, Mono, with the team from the executive and the honorable members from the county ya Kiambu. Karibuni sana. Goko ni St. Luke's King'ero. Thĩinĩ wa Kabete Achindikonari, Dorarua, Dinari. Kana tiguo andũ aitũ? Your Excellency, nĩ tondũ mathaa nĩ tũrorete mũno na twerwo atĩ tũcokerie mũtungatĩri wakwa nyendete na ngũtĩĩa ndagĩka 20 igĩtigia ndagĩka 7. And I think we can do it. Sindio? Your Excellency oro rĩngĩ ndĩkĩmwĩra nĩ wega na nĩ thengio nĩ tondũ wageni maybe the Vicar General. My name is Grace Wanjiru Hinga, the current and sitting MCA Kabete Ward. We appreciate that you are here, and more so when the county CEO and the governor of Kiambu is present in this house of God. Thank you so much, and you are most welcome to the Kabete Ward. Asante sana. Getwaima hau totigeru na kimoni. Tigo andũ aitũ. Your Excellency, neguga nĩ ngatho mothiũ maya tũrona nĩ andũ arĩa twarĩ ndũgũ na andũ arĩa twatũranĩtie. Your Excellency, nĩ tũretĩtwo gũkũ mĩaka 20 ũkũngũi wa mĩaka 25 na andũ aya matanoka gũkũ. Your Excellency, marĩ amemba a kanitha ũrĩa onani ndathomaga St. Mark's Dorarua. And so mũthenya ũcio tuokaga ona nĩndoka kũ celebrate the milestone ĩrĩa twathiĩte kuma Dorarua gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na kwoguo rĩrĩa nguona mothiũ manyu ngũinũta mũini wa rwĩmbo ũrĩa ugaga atĩ andũ arĩa marĩ ndũgũ na andũ arĩa metenaga nĩ makenaga na nĩ megũkena. And so I celebrate mũthenya wa mũthĩ tiguo mũthenya wa mbere gũka kuma rĩrĩa ndathurirwo. Your Excellency, nĩ ngoretwo gĩikaro gĩkĩ nĩ ndokĩte hĩndĩ ĩmwe ona ti rĩmwe ona ti merĩ, na rĩrĩa ndokĩte ngĩ celebrate mũrata wakwa wa bata mũno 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 wĩrĩgĩte gũtũtiga. Na Your Excellency, mũthenya ũcio nĩ twarĩ na gĩkeno kĩingĩ, na kwoguo rĩrĩa nguona our beautiful choir na ngona ũrĩa mũtũrĩtio nĩ Ngai, I celebrate the choir. Your Excellency, na mũtungatĩri wakwa wa Shosho, thengio nĩ tondũ nĩ wagweta ciugo njega, tondũ tuokĩte gũkũ na courtesy, na ona ũmũthĩ tũkĩte na courtesy ya mũtungatĩri witũ Jamlek Mũirũrĩ, tondũ nĩwe wokĩte gũtwĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku headquarters itũ ya Kiambu, hamwe na mũthuri wa kanitha wĩtagwo Ndung'u wa Gĩcamba, na nĩo matũmĩtwo nĩ acirika aitũ. Na kwoguo nĩ tondũ nĩ twamũhoera, ona nĩ ndetĩkania na mahoya macio, na Your Excellency nĩ ngũkũhete ũhoro ũcio rũcinĩ, na tondũ nĩ kũrĩ Ngai igũrũ. Nĩ ũhoro ũcio nani ndĩraũnengerire Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ atoĩ. Tũkiume hau ndĩkiuge mũnene witũ governor, nĩ ngatho nĩ tondũ kanitha ũcio nĩ wona wĩna muoyo, nĩ tondũ kũrĩa guothe kwĩna yuthi nĩ kuga kwĩna rũciũ. Nĩguo andũ aitũ, na rĩu ngagĩtĩkia kairĩtu gaitũ
na uhoro wa magegania coincidentally kairetu karia ngohetwo uhoro wako ndi mucii na thank you Wairimo wa Gakuru na nderwo ati gatagati-ini ka maundu maria mangienda gwikirwo kairetu karia karirikanwo ni tondu wa githomo kiria arathomire na aragia digiri andu aitu ni mwana ucio nekete wega na riria tukire twakora githomo gia githungu githi na mbere the little minutes donateirwo ni governor ngeithie the wana rika ambao wanashirika katika service yetu ya githungu gutiri undu ngenyendire kuga kwi governor tiga ati aririkane mwana uria na tondu ni meguthie na mwana uria ni ahotukite wega na towe wina digiri but muthenya wa mundu ni ukiaga na wa mwana uyo ni ukiirio muthi tondu ni arageire digiri ya economics niguo kana tiguo andu aitu mwana uria ni ekete wega na ndigukioi niguo atongoragia mbuto nene ya wana youth gikuyu kiugaga weka wega niwe weka because you serve the Lord may the Lord remember you. The CEO of Kiambu is within us. He is here, the governor of Kiambu na ni agukuririkana ne tondu ni ndimuhoire ihoya na ndangikararia mheshimiwa mama yo tondu mheshimiwa mama yo ni mujeshi wake athakaga namba 5 thiini wa mubira wa wake etagwo defender na ndagitikira kureria defender niguo andu aitu ni igana maraiga mwana uyu aririkanwo kuria Kiambu. Thank you, Your Excellency, no wakiona moko maraiga niguo ririkana mwana ucio nigetha agi serve the Lord. May he serve the Lord and also serve the people of Kiambu ni tondu wa wira uria angiona na ni tugukena Your Excellency. Thank you so much Wairimo. Turio hau kai tuhorera Ngai rohe na githe mundu ndaragereria andu akwao na githe tuguo wira uria muhete. Thank you, Your Excellency. Itura riri ne tuthiete wega governor tutingiuga ni uturekereirie. Your Excellency, gatagati-ini kama wira maria hotete kuruta gatagati-ini kama wira turutete hamwe nawe ni hotete kuririkana itura riri na njira njega muno tondu thiini wa waki wa mashukuru maitu ma ECD maria wera andu aitu agithomo gia githungu itura riri ni tuhotete kuririkanwo ni twakite cukuru wi ha Kianda witagwo Dogoro Primary ECD Center na ni twakite King'ero ECD Center. Your Excellency ya King'ero ni tukumihingura anytime from tomorrow, either tomorrow Tuesday or Wednesday or to the director ni waziri wa githomo. Tutiki appreciate governor. Your Excellency, itura riri ria King'ero nikuo urajekirie the modern kiosks irio gwetire haha tukigeria kugacirithia wonjoria witu thiini wa itura riri ritu ria Kabete na toguo. Your Excellency, ne tondu Kabete ward ne ithu tuhinguraga Nairobi ni uthiotie ukionaga uri ukugacirithia onjoria itu aria twetaga mama boga na nie ne joy gatagati-ini ka duka ire twakire aria Kabete ne joy ni uranjirire ati ni tu commission duka icio wiki ino nigetha cihote kuingirwo cikarute mawira maria mabatie kurutwo ni onjoria itu. Wapi makofi ya governor? Your Excellency, no uranjirire ati thiini wa mwaka uyu wa 2025-2026 financial year ati gatagati-ini hao kiuka niwe onera governor onjoria aitu tondu Kabete itu andu mekio niguo andu aitu atumia na athuri na anake ithuĩ na mawĩra maga. Your Excellency, nĩ twĩrutanageria mũno na nĩwe akĩonera haha rĩingĩrĩro rĩa kanitha ũyũ wona nduka ciakĩtwo niĩ ndiciĩtaga nduka ndiciĩtaga kiosk tondu ĩyo nĩ nduka ĩrĩa ĩrahe mũtumia na mwanake na mũthuri irio nĩguo andũ aitũ na githĩ ofici ya mũndũ tomwakĩte ĩyo nduka icio. Your Excellency, nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũkwenda ũke tũcigarũre tũmakĩre nduka njega iria cikũhota gutuma ona mundu ucio akihinga nduka yake akihingura aigua akenete nditugu andu aitu na ni uranjirire ati ni ukunjakira nduka icio. Your Excellency, turio hau ni ufangite na ni uheanite tender kwi waki wa mai uria tugwakirwo haria kwa mutito andu akwa mutito mine joe ni mumkoi ati ni tugwakirwo mai mdrirwo na mekirwo water tower nigetha mahote kunyuo ni itura riri riothe ria King'ero. Your Excellency, itura riri ria Kabete ward ni oe ni tukoretwo na ageni aingĩ arĩa mokĩte developers aingĩ mũno mokĩte na makahota gukorwo makigeria
kwa kama nyumba manene maria matumite kundu guku kugie na wingi wa andu na kiu nikio gitumi kinene ya gutuma mai maitu tumongerere nigetha tuongerere maria mangi makoretwo na koguo governor wito ni ngucokia ngatho handu aya tondu very soon ni ndiramenya kindu mweri-ini muthia wa wiki ino kana mweri uyu ni njui ni uguka nigetha tu commission irima riu ri haria handu hetagwo kwa mutitu tukirio hau your excellency mwena uria ungi nduturiganiirwo Kabete Ward ni utwakeire cukuru wa ECD thiini wa cukuru witu gwitagwo Kibishiku Primary School turio hau ni uratuheire mai maraima kuria thibitari marathie cukuru witu wa Kibishiku kundu gutaratuire na mai maratuire makuaga na ngereni turio hau kai tuhorere governor andu aitu karuhi macio mothe ni maundu meke na makarika your excellency turio hau ni uhete matawa rimwe ma solar lights matawa 60 na your excellency ngigaya matawa makwa ndiariganirwo ni itura riri ni ndiraheire na noho twahinguriire matawa itura ri haria ritagwo Ngurukuri tukaingira nario hau tugathiururuka uguo kwa mheshimiwa witu former MCA ne haha etagwo Mr Walter tugakiuma hau tugoka namo tukarikireria haziki tukimahe matawa 12 wapi makofi ya governor turaima hau your excellency turaheana matawa itura ritagwo Kiof na hau ndiramekirira matawa ona gutuika your excellency matawa macio he gatura he kapati gataiganira matawa macio na koguo ni ndiretikia ni ukuhe matawa nigetha nyongerere your excellency macio mage ni twamagaire itura ritagwo kia Wanugu ni twamagaire itura ritagwo Kibishiku ni twamagaire itura ritagwo Mwemuto na ni twamagaire itura ritagwo kia Huria your excellency haria hetagwo King'ero mwisho he itura rina nduma nene muno na ni ndiretikia matawa maria wihariirie kuhe hamwe na maria njikirite ma ward fund ni tukuhota gutuma itura riri governor witu riangaze ukimenyaga ati itura riri ritu wonjoria niguo wiguru muno makiria gukira urimi na koguo no nyende tukigaira andu aria angi governor witu ni uyu ni general yaku ukinyongerera matawa nigetha ndigikire nginya guku kungi kuria mutari na matawa kana tigwa andu aitu kana mutinyonaga ngirwira governor mugaga atia hihi rira mukunyona tigwa andu aitu na githe mundu arwagira thirikari ira ratungatira your excellency ni tukenete tandu akabete tondu gatagati-ini kariria nie ndaingirire hamwe nawe ndiratareire andu handu turari tuki shakaya maitu wa goro muno turahurukirie na komethayo ndirera andu ni tuhotete kwambiriria project imwe na tukarikia 7 na ndiracoka ndiramera iria riu ciiriko ciranogona ni 8 aria meka mathabu icio ni project cigana 15 neguo ndikwenda kwanirira muno tondu aruna akwa meguko matigakiuge icio ciothe ndikwenda gukianirira muno tondu kagwaci kega ni karia kahithe tiguo andu aitu no riri andu aitu nie ni njui tugethi kuga gutirukie kwa mwaka uyu ni tuguka na report form tiguo andu aitu ithuĩ tutongoretio ni governor witu Kimani wa Matangi ni tutuite matua mega tukaiga ithuĩ tutikwika siasa kiria tugwika tondu ni mwatuheire kura cianyu 2022 ni tumurutire wira nigetha wira ukaria oguo niguo mukwenda kana tiguo mukwenda andu aitu niguo mukwenda thank you muno your excellency maundu maria tuhotete gwika ni tukenete na tukamenya ati we wigite-ini we governor witu na to governor ni moyo ni brother itu ni muramenya ni witu njeragwo ni aria atindige gucoka kuga uguo no uma niguo kana tiguo ni brother itu ri your excellency ri wona kairitu kau gage kuhoya ri ithu tuge kuhoyaga anko yao onogiro no governor ile to anko yao ni baba mkubwa baba mdogo si ndio brother yetu mkubwa na mdogo si ndio ni riu koguo ngakiuga atiriri your excellency nitukenete kanitha uyu nitwetitwo nigetha mahote guthii na mbere na utungata wa kanitha na hindi iria tugutungatira Ngai
tũtungataga Ngai nĩ tondũ nĩ atũhete muoyo. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho handũ-inĩ hao nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ tumagarĩte makanitha maitũ ma Kiambu na nĩ tũthiĩte tũgĩkaga wega. Ona mũthenya wa ũmũthĩ ngamenya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgwĩka wega thĩinĩ wa kanitha witũ wa St. Luke's. Nĩguo kana tiguo? Rĩu ngĩikara thĩ nĩ ngwenda kũ-recognize ofici nene ya governor, executive office of the governor, ĩtongoretio nĩ CS witũ Bwana Njuguna. No mwĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha mpunge mkono. Appreciate timu ĩyo. Asante sana. Ĩyo nĩ ofici nene ya governor. Nĩ tũrĩ na municipal manager witũ wa Kavete Bwana Joe Wachaga. Let's appreciate our municipal manager. Asante sana. Nĩ tũrĩ na liaison officers aitũ arĩa me gũkũ mandĩkĩtwo nĩ governor witũ Kimani wa Matangi. Liaisons wote mahali mko tupunge mkono. Thank you so much. Itora rĩrĩ nĩ tũrĩ na sub chief witũ Madam Migina Salimia wananchi na kanisa. Asante sana. Chief witũ wa Werũ nĩ aima gũkũ. Mwana ũrĩkũ? Haca ndakinyĩte. Your Excellency mũthenya ũrĩa twatĩrire gũka nĩ kũrĩ mũthuri wa goro mũno wa itũra rĩrĩ. Nĩ ũmwe wa developers aitũ arĩa mokĩte na makagũra itũra rĩrĩ na magakorwo magĩthiĩ na mbere na ũtungata wa itũra tondũ mũndũ oka kwa mũndũ nĩkuo atuaga nĩkuo kwao. We appreciate the presence of Professor Njenga, University of Nairobi, lecturer of University of Nairobi. Okatuko appreciate, okahahago tuko appreciate. Thank you so much. Professor na University of Nairobi, na nitwamwĩtĩte oke atwa company. Na Your Excellency ekorire tũtĩ twaigĩirwo twa white tũthaka mũno. Ekorire rĩu nĩho arĩ wiki na nĩ akĩndũmagĩra mbica twĩ harĩa tũrĩ ngĩkĩmwĩra ona mũthenya ũrĩa tũgoka kũrĩ hathirĩ nĩ ngamwĩta. And so thank you Professor for coming. You have your colleague here, Professor Helen. Maybe you can share with her maũndũ marĩa mwĩkaga kũrĩa university. Nĩtiguo andũ aitũ. Nĩ ngwenda kũ appreciate timu itũ ya CHP. Mwĩ gũkũ nĩ ngũmuonete. Volunteers ya CHPs. Wapi makofi yao. Thank you so much. Acio nĩo matungataga county itũ na makĩria maimĩte ward ĩno. Nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene mũno ndĩnyihĩtie gwĩta all the MCAs arĩa mokĩte kũnyumagaria na kumagaria governor witũ Kimani wa Matangi. Moke nĩgetha ndĩmamenyithanie tũthikĩte ũndũ wa naihenya. Kei tũmahũrĩre rũhĩ. Okay, inyuothe. Na githĩ mũtiũkĩona governor nake nĩ arĩ jeshi yake. Ĩyo ĩtagwo wa Matangi Defense Forces. Rĩrĩa tuonire governor nĩ athigithio mũno. Rĩrĩa tuonire nĩ aingĩrĩrwo mũno. Rĩrĩa tuonire bara nĩ amũkĩrĩra. Ithuĩ twaigire twatua matua mega ma kũrũgama nake. O toguo twarũgama na mũtungatĩri witũ Jamrek. Nĩguo andũ aitũ. Acio angĩ magĩũkaga. Thank you for coming. Nĩ twahingũra mwaka wega. Ũcio nĩwe mũheshimiwa witũ colleague yakwa wa itũra rĩa Gĩtarũ, Mheshimiwa Jane Thogori. Wapi makofi yake? Ũcio nĩ our neighbor and the youngest in Kabete, etagwo Mheshimiwa Eliko Warami wa kuma kũrĩa Ũthĩĩru. God bless you. Ũcio nĩ Mheshimiwa witũ wa Shera wa kuma Gatong'ora kũrĩa Ruiru. Mheshimiwa appreciator. Ũcio nĩ Mheshimiwa Zipora Dua wa kuma gũkũ gwitũ aikaraga Ũthĩĩru. Nominated to mwana wa Gĩthũngũri. God bless you Mheshimiwa. Ũcio nĩ Mheshimiwa mkuu wa mkuu. Ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mwaiguire nyanake cia Tharĩka kũndũ gwĩtagwo Bibilioni mathiko. Gũkĩgĩa na MCA wanyitwo mĩgwate. Nĩ mbara iria cigĩũkĩte cia mbara itarĩ na kũrĩa irĩ. Ũyũ nĩwe wanyitirwo mĩgwate twamuonaga thutha wa thikũ igĩrĩ na Ngai akĩmũgitĩra. Etagwo mkuu wa mkuu wa Mungu ni mkuu wa kũrĩa Bibilioni. Mo appreciate. Etagwo Monica Keguro wa kuma Gatũndũ ya mũhuro. Etagwo Mheshimiwa Cedric Gacũnga na ndacũngaga wa kuma Ikino Gĩthũngũri.
Ocio andu arari maigire wathe ti kwiremwo makiuga mekwenda guthura muthuri uyu etagwo Mheshimiwa Josephat Kinyanjui Githinga wa kuma Rari Kirenga Ward. Thank you. Ocio ni my colleague Hezron Gashui, Mheshimiwa wa Ariavai Kuria Kiambu. Ocio ni Mheshimiwa Gladys Wambui, Mheshimiwa wa Kuria Kikuyu Ward. Mheshimiwa Bebito, oyo niwe twathukiirio Kavete, etagwo Teacher Aris wa kuma Muguga. Ocio ni Mheshimiwa Muruna wakwa athuretwo Nyandoma thiini wa Rari Kuria Rari sub county, etagwo Wanjiko wa Nyandoma Beth. Asante Mheshimiwa. Ocio ni mutumia ni Mheshimiwa wa Cianda Kuria thiini wa Banana kundu gwetagwo Kiambaa sub county. Ocio ni Mheshimiwa wito etagwo Esther Irongo wa kuma Kuria Ruiru. Makofi. Ocio ni Mheshimiwa wito na niwe chair wakwa thiini wa kamiti ya mae etagwo Mheshimiwa Joseph Kivu. Athuretwo kundu gwetagwo Chania Ward thiini wa Gatundu ya Muhuro. Ocio nake Mheshimiwa Lawrence Wainaina ni Mheshimiwa wa Kuria Kikuyu. Ocio tumwitaga millionaire, etiketie etaga millionaire kana Wangui wa matunda athuketio kuria gwetagwo Banana kana Karori Ward etagwo Tabitha Wangui. Oyo etagwo msemaji wa serikali. Oyo riria thirikari renda kugondo ogiro majority leader ndariho, oyo niwe waragia handu-ini haito korwo tuma king'ang'a-ini ni angiamwira harambe njega na inyo mukamucokeria wa matangi etagwo Mheshimiwa Boro wa Kameno Kuria Thika. Ocio niwe Muluhya peke yake ambaye alichaguliwa kwetu Kiambu, anaitwa Sine Brian Simiu katika Kahawa Wendani. Ocio ni Mheshimiwa witu niwe chair witu wa health etagwo Mheshimiwa Muhija wa Kuria Githunguri town. Ocio niwe Professor Garoya, chair wa trade thiini wa committee ya trade. Mheshimiwa ni chair wa kwa tondu wa trade athuretwo Gecha Tigoni. Na chair utanathie niwe tikia riria ndirakiugaga ndorwo Kavete niwe tikira wira ati Kavete ni turakura muno tukunda kurorwo na wonjori urehwo muingi. Thank you muno chair. Nituhete mama yo ta committee ya trade modern kiosk igana rimwe riu no agire gwibanga. Thank you so much. Wapi makofi ya Mheshimiwa Professor. Ocio nake ni kijana yao athuretwo kundu gwetagwo Musatha etagwo KK wa Musatha. Thank you. This is our Mheshimiwa etagwo Rebecca Kiai. Oyo nake ni Mheshimiwa wito mathuretwo hamwe kuria Gecha Tigoni etagwo Rebecca Kiai. Oyo niwe mwana wito wa bunge. Giki nikio kihinganda kia bunge itu yothe etagwo Mheshimiwa wa Nyutwa wa Weru athuretwo itura ritagwo Komothai in Kithunguri constituency. Na mwana oyo to uguo oyo ni mwana wa governor etagwo the son. Uga the son. Thank you so much. Oyo niwe senior wito na senior wito oyo niwe ututongoragia bunge goku gitu Kavete. Tondu oyo niwe tuhoyaga cumbi. Na ithi towega na ndagike mwe I donate 1 minute. Etagwo Mheshimiwa Eddie Kinyanjui kutoka Nyathona. Ndagika imwe njikarite haha. Thank you mama yo atungatiri itu the gua second thate. Andu a sense ruku muriega. Ni murarikana ngioka kumuhunjiria hindi ya mutungatiri ngijo. Ni mukuririkana. No ni ucio ndikimwire tugikaranitie na nyue wega. Na ndirarita riri ndiraigire mundu aturaga wanu athia tu ndirahoya giti kia MP guku Kavete twi hamwe na inyue ndikimwire andu aitu nie ndi homoji mwanjira tutikaye tukie finance bill tutihitukagia tondu mwathiki thetigo mungienda ni njui ni munjitaga kwina mathina ringi ria mwaga mama yo ni turi tungataga na inyue katiguoi ni njui basara ya CDF muheagwo rimwe ndiri muhea maita mana hau ni hega Ngai witu na kimurathime. Na githe towega kuku kwendia kioneki. Na githe tavile daramagia furana. Thank you Mheshimiwa ni kwaramia kioneki.
Riu twakinya hau totiri undu ungi tugwika. Totiri undu ungi tugwika. Ithe ti wega andu kwiyaria. Ndine kurite inyui. Ndine kurite ni turanyitana. Riu twakinya hau ni tugukienda na njira ya gitio. Turugame ithuothe to appreciate the governor of Kiambu. Wapi makofi? Wapi makofi yake gavana? Karibu sana Your Excellency. Thank you so much. Thank you muno. Asante. Thank you muno. Tikare hivi. Tikae chini. Asante. Thank you very much. Thank you. Mutungatiri witu na murata wakwa muno. Mutungatiri wa shushu. Hamwe na our visitor and preacher of the day, our Vicar General, na ambaye umetutembelea, tunagojea. We are waiting anxiously for the sermon. From the preaching that I've heard you, from the just little talk that I heard you talk, I know it's going to be a great sermon. And it looks like, I don't know, most of the time, Vicar General, I think we in Kenya, the missionaries came here a long time ago in the 1800s. And we have for a long time believed that in this part of Africa, or in Africa,